Iratathi rĩrĩ rĩrĩa nĩ caba ya ndũmĩrĩri ĩrĩa mũrekereria wa bajeti Margaret Nyakang'o augĩte maranagĩria na ũrĩa warĩ minista wa kĩgĩna Ukur Yatani ta ũrĩa ĩtemanĩtio mbere ya kamĩtĩ ya mateta ma mũingĩ ya bunge nĩyo yonanĩtie ũrĩa makĩria ma ciringi birioni 15 cia mũingĩ ciahũthĩrirwo kĩmũrutio thikũ inya tu mbere ya gĩthurano kĩnene na mbere ya kwĩhĩtithio kwa William Ruto gũtuĩka president. So according to me, mĩario yao tariki inya mweri wa kanana thikũ inya tu mbere ya gĩthurano kĩnene yanjĩrĩirie thaa thita na ndagĩka 27 Nyakang'o akĩgeithia Yatani ngeithi cia mĩaraho iria Yatani yacokirie thaa 8 na ndagĩka 13 na thutha wa ngeithi Yatani akĩra Nyakang'o ahĩtũkirie thirikari ciringi birioni 8 na ingĩ ciringi birioni 2 cia mĩako ya mabarabara. Ona Nyakang'o atacoketie thaa 9 na ndagĩka 33 Yatani agatũmĩra Nyakang'o mbica itaroneka haha na o hĩndĩ ĩyo akamwĩra ahanyũkie ũhĩtũkia wa mbeca icio. Ndagĩka ĩmwe thutha ũcio Yatani akĩandĩkĩra Nyakang'o akĩmwĩra atĩ wona akorwo atahĩtũkĩtie mbeca icio mbere ya thaa 10 iria haha itigĩtie ndagĩka 26 president nĩ ekũhũrĩra Nyakang'o thimũ. Hau nĩho thaa 9 na ndagĩka 35 Nyakang'o acokirie ndũmĩrĩri akĩũria Yatani kana arauga marĩ na ndagĩka 26 cika cia kũhĩtũkia mbeca icio. Nyakang'o arĩkia kũũria kĩũria kĩu ndagĩka ĩmwe thutha ũcio Yatani agĩcokia akiuga president nĩ amũhũrĩra na Yatani era president atĩ nĩ arĩtie na Nyakang'o na atĩ Nyakang'o augĩte nĩ ekũhingia ihoya rĩu mbere ya mũthenya ũthirĩte. Thaa 9 na ndagĩka 37 Yatani akĩra Nyakang'o atĩ arĩ na ũma president nĩ ekũmũhũrĩra rĩngĩ kuona atĩ president nĩ erĩte ene kandarathi amwe macokererie wĩra na atĩ nĩ mekũrĩhwo mbere ya mũthenya ũcio ũthirĩte. Ndagĩka ĩmwe thutha ũcio Nyakang'o agacokeria Yatani akĩmwĩra ndarĩ wobici na ũguo ũrekereria wa mbeca icio no ũtabanirio mũthenya ũyũ ũngĩ tariki 5. Thaa 9 na ndagĩka 39 Ukur agacokeria Nyakang'o na kũmwĩra amenye ũrĩa egwĩka na akamwĩra agerie mũno. From where I sit, I have to use a lot of discretion, and I'm also human. When I'm under threat, I have to self-preserve. Tariki icio inya ona ugĩte ndekũhota. Nyakang'o riboti-inĩ yake ĩrĩa atemanĩtie bunge-inĩ nĩ ahĩtũkirie ciringi birioni 2 na mirioni 200 ta ũrĩa ministry ya kĩgĩna yetĩtie cia kũrũgamĩrĩra indo cia thibitarĩ mũnene wa mbirarũ, na o tariki icio inya akĩhĩtũkia ciringi birioni 4 cia thaĩrĩra ya mbembe. Mũthenya ũyũ ũngĩ tariki 5 akĩhĩtũkia ciringi birioni 6 ta ũrĩa etĩtio nĩ thirikari cia kũrũgamĩrĩra kwehera gwa kambuni ya Helios kuma kũrĩ kambuni ya Telcom. Tariki 31 mweri wa kanana Nyakang'o o rĩngĩ akĩrekereria ciringi mirioni 620 ta ũrĩa ciĩtĩtio nĩ thirikari cia kũrũgamĩrĩra mũrutĩre wa wĩra wa thirikari, mbeca ici ciothe ikĩhũthĩrwo mũgarũ wa watho. Kamĩtĩ ĩno ya mateta ma mũingĩ ĩrenda ona minista wa kĩgĩna wa rĩu Profesa Njuguna Ndung'u onake ekinyie mbere yayo atarĩrie ũrĩa mbeca icio ciahũthĩrirwo. Kamĩtĩ ĩno yugĩte ĩramũrĩka makĩria ma ciringi birioni 50 ciahũthĩrirwo ũru hĩndĩ ya ituĩka. We are talking of 50 billion shillings. Ũitangi na mũhũthĩrĩre mũru wa kĩgĩna kĩa mũingĩ hĩndĩ ya ituĩka ũraumbũranirio nĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua agĩtarĩria ũrĩa mbeca ciakuirwo na ndege igĩtwarwo mĩciĩ ya andũ na augĩte nĩ ekumbũrania nĩ amaire. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.